Thutha wa bũrũri kũgerera mũrurumo wa riũa inene na ng'aragu kuma mwaka-ini muthiru wa 2017, mbura ya kimera kĩa njahĩ gatagati ka mweri-ini wa gatatu nginyagia wa gatano mwaka-ini uyu yaroretwo iguru na njĩra nene, andu makĩhoka nĩ kũrehe bũthi. No mũgarũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa andũ aingĩ, mbura ĩno ĩkiura makĩria na ĩgĩkinya handũ ĩgĩtuĩka ya kũrehe hathara handũ ha irathimo. Gũkĩgĩa na mĩiyũro na matuika, maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ũthũkangia mũnene wa indo o hamwe na ikuũ cia makĩria ma andũ 100. Gĩcigo-inĩ gĩa gatagati ka bũrũri, kaunti ya Murang'a, nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwahutirio na njĩra nene nĩ thĩna wa matuika na kũngĩ mĩiyũro. Ihũra inene arĩ ituĩka-inĩ rĩrĩa rĩonekire itũra-inĩ rĩa Inoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ ana bamĩrĩ-inĩ ĩmwe. Makĩria ya mĩeri 6 thutha wa mutino ũyũ kuoneka, nĩ tũcokete itũra-inĩ rĩrĩ. Gũkũ tũgacemania na mwanake wa mũciĩ ũyũ ũrĩa wahonokire gĩkuũ na ũndũ wa gũkorwo mutino ũyũ ũkĩhanĩka we ndarĩ mũciĩ. Marĩ aciari akwa baba na mami, na mwanake ũyũ nyumĩte thutha na mũirĩtu warigĩtie. Acio ciarĩ ciana cia secondary, ciarĩ form 4 na form 1. Akanjĩra mũtũrĩre wake nĩ wagarũrũkire na njĩra atangĩecirĩirie. Tondũ ona ndũngĩkĩnjĩra atĩ gũkũ nĩkuo andũ akwa mathirĩire, na niĩ nduĩke atĩ no kũingĩũka njake njikare ndĩrĩ ona thithi ũcio. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga niĩ ona nyumĩte na kũrĩa ngumo, okorwo nĩ kũndũ ta Nairobi kana handũ hangĩ nyuma mĩhang'o, ndoka kũndũ gũkũ nĩguo gũkorwo ndĩkuo ndagĩka-inĩ ta 15 20 ngecokera na kũrĩa nyuma. Riboti ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune rũrĩa rũkoretwo rũkĩrũmbũyania na arĩa mahutirio nĩ mathĩna maya ma mĩatũ kana mĩiyũro, ĩkĩonania atĩ andũ makĩria ma 400 nĩo mahutirio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũkũ kaunti ya Murang'a, no 280 ao nĩo mahĩtũkĩirio gwakĩrwo rungu rwa ũteithio ũrĩa waheanirwo nĩ thirikari nene wa mũigana wa ciringi birioni 1. Kenya ng'ima twagĩrĩirwo tweka assessment, twagĩrĩirwo nĩ gwaka nyumba 6,800 to nyumba tu ciarĩ na bata ka ciathũkĩtio, gwĩ kũrĩa kwa maĩ manangĩtwo, gwĩ kũrĩa system cia health cianangĩtwo, koguo twagaire mbeca iria tũratũmĩra gwaka nyumba rĩ nĩ mirioni 600. Itũra-inĩ rĩa Kamũirũ Maragwa nĩ kũmwe gwa kũrĩa aikari makĩirwo cikaro njerũ thutha wa nyumba ciao gũthario nĩ maĩ marĩa makunũkĩte mahiga-inĩ marĩa marĩ rũgongo rwao. Pakora mũndũ marathiĩ gũkoma kwa jirani nĩguo mamecirie ũrĩa magwaka nyumba ciao. Rĩu kĩhinde-inĩ kĩu moka gũtũteithia nĩ tuonire nĩ tũrateithĩka, tondũ o mũndũ nĩ aherera kũrĩa arathiĩte kũhoya toro. No gatagatĩ ka mathĩna maya ma gũtharĩrio nyumba nĩ maĩ, ũmwe wa aikari aya akĩgĩa na rĩciria rĩa mwanya rĩa gũthondeka gĩthima, na ona gũtuĩka maĩ maya ti matheru ũndũ mangĩnyuo, nĩ ehereirwo nĩ mũrigo wa gũtahaga maĩ ma mahiũ make. Rĩu maĩ maya matithiraga na ihenya, tondũ nginya kĩmera kĩu kĩngĩ marĩ o kuo, na thaa ici mbura nĩ ĩraurire, na bado tũrĩ na tũrĩ na maĩ, no nĩ tũhotete kũmate na njĩra mame mwena ũyũ tũramate na kũu, mame mwena ũyũ mauma na gũkũ tũkamenjera gĩthima, twamenjera gĩthima rĩ tũgekĩra outlets. Thĩna tĩ mũthiru, tondũ ona warora ta rĩu nĩ twanjire kwĩna mbura na mbura nĩ nene. Gũtiĩ kuonekana ũguo hĩndĩ ĩngĩ, rita rĩa mũico kuonekana matuika ta maya yarĩ 1961. Ũhoro wa matuika ti ũndũ mũgeni kaunti-inĩ ya Murang'a, kuona icigo nyingĩ nĩ harũrũku. No mbura-inĩ ya kĩmera kĩhĩtũku ĩrĩa yarĩ nene gũkĩrĩrĩria nĩ kwagĩire na hathara nene makĩria. Gĩcigo gĩa Kangema arĩkĩo kĩahutĩtio na njĩra nene. Kũndũ gũkũ kwaigananĩte kwarĩ rebo njega biũ, no nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa mwatũka, kwambĩrĩirie na mwatũka ũcio nĩ wathire ũgĩrikagĩra ta biti 2 kana 3 o mũthenya, tondũ nĩ twathimaga o mũthenya tũgoka na tũmĩtĩ harĩa harikĩire tũgathecerera kamũtĩ, thutha wa mathaa maigana ũna tũgacoka tũgakora nĩ gwathiaga ũgĩcinikaga o ndagĩka. Kahũa githĩ ndwakona kũrĩa gathiĩte, kũu ndũrakona karambatĩte ũguo kinya gũkũ, nĩ ndĩrakĩona gaciringi rĩrĩa ndagathondeka, no kuma gwakĩha gũka ũguo ona kahũa ngĩrigwo nĩ gũkarora ngĩrigwo one. Ũmũthĩ ũyũ ona gũkinya mĩgũnda-inĩ yao nĩ kĩbarũa kĩritũ, na makĩruta wĩra wao makoragwo ona kĩagago. Ona tũgĩtua cai rĩ tũtua tarĩ gũthara weherete, tondũ ona ũrĩ kũu bado nĩ ũraigua nĩ ũraigua guoya. Mũhuro wa mũgũnda ũyũ kũrĩa mwatũka ũyũ ũkurumĩirie
Werekeire rũĩ-inĩ rwa Kagondo tugakora mĩciĩ ĩno ĩrĩa yatiganĩirio na ene matũrĩte mahoete kĩraro nginyagia rĩu. Tani ndiarĩ na handũ ha gwaka rĩu ithuĩ tweyũririe fomu tũgĩikara ũguo tutimenya process bũrĩa ĩthiaga na mbere nĩ gweterera tũkoragwo tweterere. Itũũra-inĩ rĩa Mũrũrũ Gĩtũgũ, Esther Njoki arĩ mĩhang'o-inĩ ya mwako. Nyũmba yake ya mĩaka mĩingĩ acũngĩrĩirie kũmĩmomora thutha wayo gwatũkanga ũndũ ĩtangĩikarĩkire na thutha wa kũrutĩrwo mũkana wa gũthama agĩkora agĩtuĩka mũkombori. Ringana na indo ciakwa iria ciarĩ gũkũ rĩ ciarĩ nyingĩ, itingĩahotire gũthiĩ gũikara kanyũmba kanini kana heo nĩ mũndũ handũ. Hamwe na kũhagũrania ũtũũro wake, kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩmũtigĩte agĩtara hathara nene ĩrĩa atoĩ angĩrĩhwo no ndatete mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, na nĩkĩona arĩ ũkũrũ-inĩ arerutanĩria gwaka nyũmba ĩngĩ werũ. Ndĩreciria ũhoro wa mwako rĩu wĩra ngamba gũtiganĩria na ĩno ĩra wa biacara, nayo biacara ĩyo rĩ onayo no yahutirio. Mwena wa igũrũ, John Irũngũ agatwĩra nĩ wĩra mũnene arutĩte wa kũiyũria tĩri mĩatũka-inĩ ĩrĩa yarĩ gũkũ gwake, na onake nĩ athamĩte no rĩu nĩ acokete. Na haha hatiarĩ thĩ ũguo harĩ igũrũ ta nginya handũ ta hau ũguo. Harĩ karĩma kanini mũno mwana angĩahotire gũka atengerete. Na rĩu gũkũ naho harĩa mbere nĩ ndarĩ na irima rĩa maĩ harĩa. Rĩu irima rĩu rĩ narĩo thĩ ya na igũrũ ĩgĩũka ĩkĩhihinya irima rĩu rĩgĩthira. Nyũmba ĩrĩa arakĩrwo rungu rwa rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩ hĩndĩ ĩrarĩkĩrĩra. No korwo nĩ wendi wake ndangĩrĩ gũkũ kuona nĩ yanyitirwo nĩ guoya na rĩrĩa ona kwaura aikaraga na kĩagago. Ta rĩu mũndũ ũyũ wathimaga tĩri rĩ tũkona ũhoro ũyũ wa gwakithio nyũmba no ũhoro ũcio wake ndũratwarana. Tondũ we rĩ aratũkania ũhoro wa gũikara kũndũ kũrĩkũ. No aya nao Red Cross maratwakithia nyũmba rĩ maratwakithia nyũmba kĩa hinya. Itũũra-inĩ rĩa Ithiageni o gũkũ Kangima tũgacemania na Geoffrey Maina. Kwa ihinda iraihu gũkũ nĩkuo gũkoretwo kũrĩ mũciĩ gwake, no rĩu nĩ ekorete agĩthama na gwetha wako kũndũ kũngĩ thutha wa nyũmba yake gwatũkanga ũndũ ĩtangĩikarĩka. Ũgĩatũra haha ũgĩthiĩ ũguo ũcio no ũguo mwena igũrũ gwĩcoka ũguo. Ti ũndũ mũhũthũ gwĩtĩkia thithino yake yothe ya kĩrĩa athũkũmĩte atanathiĩ ritaya gĩtuĩkĩte gĩa kũrĩra thĩ, na rĩu arabanga ũrĩa angĩmomora nyũmba ici kuona nĩ yahetwo mũkana ndabatiĩ gũthiĩ na mbere gũikara gũkũ. Tuonire handũ ha tũcokie nyũmba oro kũu rĩ tũgĩcũnga tũkĩrana na anake akwa tũgũre mũgũnda rĩu ũyũ rĩu ndĩraguo. Mũtaratara-inĩ ũyũ wa gwakĩrwo andũ othe maigananĩtio ta magego gũtekũmakania hathara yaku yarĩ ya gĩkĩro kĩrĩkũ. Onakorwo warĩ na nyũmba ya ihiga kana mansionette turenda gũteithia wake nyũmba ĩrĩa ona kwaira rũciũ nyũmba ĩrĩa yaku nĩ gwota gũ-sustain maĩ. Thutha wa mĩeri igana ũna nĩ ngũgĩa mũthingi njake nyũmba nene o ta ĩrĩa ndaikaraga ndigagĩcoke oro kũrĩa ndakĩrĩ. Mũciĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Kĩonjo-inĩ sub-county-inĩ ya Kahuro, mũgũnda wao wothe wakuirwo nĩ ituĩka ũndũ nyũmba ciao ciatigirwo icuhĩte. Rĩrĩa twarĩ kuo mĩeri 7 mĩthiru mohaga indo makĩehera, no ũmũthĩ ũyũ nĩ macokete. Tũkĩona tũtikũiganĩra kwene tondũ tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Rĩu nĩ gwathiire ũguo tũgoka tũkorio haha nĩ andũ a thirikari kana tũrĩ okuo kana nĩ tũthamĩte. Nĩ magĩtũreheire kĩrĩa matũreheire okorwo nĩ mũcere nĩ twareheirwo na mbembe nginya mboco iria tũrĩte rĩu na igathira. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo na matuona na twamona rĩ tũtimonete rĩngĩ. Tukiuga mũtũrĩre ũthi na mbere ũrĩ na Ngai tondũ tũtionire handũ thirikari yatwĩra kana nĩ gũkĩgũra mĩgũnda ĩno tũgĩhe kũndũ kũngĩ. Rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere kura, andũ a bamĩrĩ ici mathiĩte na mbere gũikara mĩciĩ-inĩ yao ona thengia wa ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. Twaigua nĩ yurire mũno no ũkũmĩthikĩrĩria. No ona tũtiumaga njoga cũthĩrĩria rathiĩ atĩa. Twetagĩrĩra gũkĩa ta ũrĩa twakorire rũcinĩ. No tũrapiru kĩ thirikari yone ũrĩa andũ aya magũteithĩrĩka tondũ kĩmbeca iria twĩ nacio rĩ tũtingĩhota kũmagũrĩra mĩgũnda. No mona mĩgũnda ya gwaka Red Cross tũkũrora mbeca iria twĩ nacio na no tũkũmateithia na nginya na acio angĩ. Maabitha a thirikari no marathiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Murang'a magĩthomithagia mũingĩ ũrĩa mangĩtiria mogwati ma matuika. Atĩ mangĩona mbura yatuĩka nyingĩ na ya kahinda karaya kana mone ithima ikiuma kũrĩa itaumaga, mone mĩatũka, macoke hĩndĩ ya mbura ya marurumi na ngwa, icio nĩcio imwe icio nenagia no gũtuĩke nĩguo mona indo ta icio, signs ta icio
mundu o uria twamerite mbura thiru andu no utuku gukiura magathie kuria kutari na miharuruka. Gituikania matura-ini maya undu umwe wiyumiritie ni ati andu ni mageretie o uria mangihota guthie na mbere na miturire yao. No kiuria kiria kiri meciria-ini makwa ni kana kuri na uhotekeku wa undu uyu gwicokera. Itikitie Ngai ndacokagira undu rita ria keri. Ni undu ucio no undu wokire thutha wa miaka miingi. Uhoro wa gucokera maundu mau kuringana kana mbura ni kuingiha. Mbura ngiingiha na twina iharuruka no kwina chance ka kwina uhoti wacio gucokera. Ona thirikari igikinyanagiria mubango wa gwakira cikaro njeru aria mahutirio ni miyuro na matuika guku kaunti ya Murang'a kuria na namba nene ya aikari etigitwo na hathara itangitarika aria riu miturire yao igarurukite kaimana. Ngiribotera Inooro TV kuma Kayu Kagema kaunti-ini ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.